Ngwatanĩro ya NASA nĩ yugĩte no ĩgathiĩ na mbere na mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ ĩrĩ itanya inene arĩ gũthingĩrĩria mendekithia mao kamĩtĩ-inĩ ya IEBC metĩkĩrĩka. We are going to march peacefully in the streets of Nairobi and elsewhere to show to the country and the world our dissatisfaction and our desire to have IEBC cleaned before we go to the next elections. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ mũrũrũngano ũcio ũgakorwo ũrĩ wa thayũ na kũria maabitha a borithi magethema na kũharagania mũrũrũngano ũcio. We know that there are those who are itching, like they have always done, to unleash violence with crude means on peaceful demonstrations. We caution them that tomorrow's demonstrations and actions are not meant to be a confrontation with anybody. No na maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya IEBC nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ ngwatanĩro ĩno ĩteanĩrie mũrũrũngano ũcio na handũ-inĩ hake mahe kanya mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ gatagatĩ ka anyiti itemi othe gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo. Ica ikuhĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ yanĩrĩire na kuga atĩ ndĩkagĩa na gĩikaro kĩngĩ na kamĩtĩ ya IEBC thutha wa mĩcemanio ĩngĩ ya hau kabere gatagatĩ ka Jubilee na NASA gũthata. Ihinda-inĩ o rĩu, ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩgĩte na igũtha inene thutha wa IEBC kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuga atĩ mamwe ma mendekithia ma NASA matingĩhingio kuona no thikũ nini itigarĩte gĩthurano gĩtabanio. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, nĩwe Wafula Chebukati, kũrĩ ngwatanĩro ya NASA, IEBC ndĩngĩhota gũcenjia kambuni ya gũcaba maratathi ma ũikia wa kura ya Al Gore nĩ gũkorwo nĩ mekanĩrĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Oho nĩ maugĩte matingĩhota gũteanĩria mĩtambo ya Otimofu kana Safran nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ magũthiĩ na mbere kũhũthĩra mĩtambo ĩyo manyitanĩire na kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Safaricom. Amwe a maabitha atandatũ arĩa ngwatanĩro ya NASA ĩrenda mahomorithio kuma kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ Ezra Chiroba ũrĩa nĩwe CEO, Immaculate Kasait nĩwe mũnene wa wandĩkithia wa kura, Professor Abdi Yakub Gulie, kamishna wa ICT, Praxedis Tororei ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya watho, Betty Nyambuto, mũtabania wa mĩhang'o ya IEBC, hamwe na James Muhati ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ICT. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui wa Njihia.